Ĩni hathiri ũndũ ta nganja angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ. Ha, nĩ maĩ rĩu tũreharĩria gũitĩrĩria baby corn ici cia thutha witũ, icio nĩcio ciĩtagwo baby corn, ĩtiguo? Ĩĩ. Yes. Baby corn. Ke twambĩrĩrie na atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, rĩrĩa mũndũ arakũria ngũrani ya baby corn na mbembe rĩ, nĩkĩ? Ngũrani ya baby corn na mbembe, mbembe nĩ twetagĩra ikagĩa itunda rĩa mbembe kana igaciara mbembe, igetwo mbembe. No baby corn tũtietagĩra ikũre, tũrutaga tũtwana. O wiki o wiki o wiki tũkũunaga maita mathatũ. Nĩguo. Tũrutaga tũtwana tondũ tũrĩagwo tũ mboga. Twĩ mboga. Na rĩrĩa mũndũ ekua nĩ ngũhanda baby corn, ta tũtarĩrie ngũrani, tũkũhanda o ũrĩa tũhandaga mbembe, gũkorwo nĩ ta ithatũ ithatũ o irima, kana baby corn nĩ harĩ ngũrani ya ũrĩa tũrahanda? Bena ngũrani ya kũbanda baby corn na mbembe. Baby corn wenda ĩkorwo ĩ njega, ũbande mbembe ĩmwe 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 ĩmwe, ũcoke wĩkĩre fertilizer ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Na ũgĩcoke ũkĩmĩbubĩre. No yatua gũciara, ũrĩa mbembe ĩno ĩngĩ ikaraga ya, ĩno ĩngĩ ya Gĩkũyũ ici tũrĩaga cikaraga akina Pioneer na akina DK. Mbembe corn ikaraga o mĩeri ĩrĩ. Ĩkaruta twana, twana tũu rĩu nĩtuo tũtuaga. Na rĩrĩa twauga atĩrĩrĩ, nĩ twarĩkia kũhanda baby corn itũ na nĩ twekĩra fertilizer ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ twakinya ũhoro wa kũrĩmĩra, ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ĩgũkũra ona mĩeri ĩrĩa mbembe ĩkũraga? Mbembe corn ĩkũraga na mĩeri ĩrĩ tu. Na nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ twana, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ĩno ĩgũciara maita mbembe maita maingĩ kana hihi ĩgũciara o ta ũrĩa mbembe ĩgĩkoragwo ĩgĩkũra? Aca, ĩno no ĩgũciara ciana nyingĩ kũringana na ũrĩa ũmĩtungatĩte, ũkamĩtungata wega, ũkamĩkĩra fertilizer wega, na ũkamĩmenyerera na kũmĩhe nginya maĩ, ĩciaraga nginya twana tũtandatũ. Nĩguo. Na ũrĩa ĩrĩte wega nĩguo kana kau ge karitũ, tondũ baby corn nacio itikĩendagio ĩmwe ĩmwe ta mbembe, ithimagwo na kiro. Mũndũ agĩũka ngwĩciria nĩ ndona nginya kwĩ kũndũ kũngĩ gũkũrĩtio mbembe, na wakĩũkĩrora kũu nĩ ũkuona ngũnga nĩ ihutĩtie mbembe ciake. Hihi we ũhotete atĩa kũrũa na ngũnga ũgakorwo atĩ mũgũnda waku nĩ mũtheru, na hihi ngũnga icio nĩ irĩaga baby corn? Kanyamũ gaka nĩ kanyamũ kendetwo nĩ igunyũ mũno, karĩa goka karĩo nĩ nginya thrips. Koguo nĩ tũbũraga ndawa ya kũraga thrips, ta akina Contest, akina Othane. Na rĩu ta approve cia kũraga kĩgunyũ kĩu kĩretwo ngũnga. Ta rĩu nĩ kũiguaga ũhoro wĩgiĩ mba, nĩ kũrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ, hihi harĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgia baby corn rĩrĩa ĩrakũra? Reke njuge baby corn ĩtĩ mĩrimũ mĩingĩ na ĩtirĩ challenges nyingĩ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũrona nĩ kathĩna kanini geko ka mũrimũ ũyũ, nĩ ta blight, nĩ ta gĩkware. Ndũtĩrĩ tũramenya nĩ rĩera, no ona kuma ndambirie kũrĩma ndĩrĩ ndawona. Mũgũnda ta rĩu ũrĩa wothe we ũhotete kũhanda mbembe ĩno ya baby corn rĩ, ĩ hihi ũigana atĩa? Mbandĩte baby corn eka ithatũ. Tũrĩmĩre mbembe ĩno ĩgwĩtwo baby corn, tũkũmĩrĩmĩra atĩa? Ũkũmĩrĩmĩra o ta mbembe ya kawaida, ũmĩtungate o ta mbembe ya kawaida. Ngũrani no gũkorwo ĩgũkũra tene na mĩeri ĩrĩ gũkĩra mbembe ici cingĩ cia kawaida. Thĩinĩ wa rĩrĩa tũkũgwetaga ũhoro wa thabarĩ yaku ya kwambĩrĩria ũrĩmi, nĩ ũgwetirie atĩ nĩ harĩ arĩa makoretwo makũnyitĩte guoko na magakorwo makinyũkanĩtie nawe ikinya, magatigĩrĩra atĩ nĩwahota gũkorwo wĩ mũrĩmi wĩhotanĩire. Ĩ hihi gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mbembe rĩ, nĩ harĩ arĩa makũnyita guoko ũkauga atĩrĩrĩ, finance o arĩa akwa Equity rĩ, nĩ mokĩte makandeithĩrĩria kana makanginyũkĩria ikinya rĩu rĩngĩ? Ao acio acio a Equity acio nĩmo manyitire guoko ngabota kũruta wĩra ũyũ. Nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũrĩa ũreyũria hihi no nyende kũrĩma mbembe ici cia baby corn, na no nyende kũmenya nĩ ũgwati ũrĩkũ kana nĩ challenge ĩrĩkũ nene mũno ingĩhota gũcemania nayo rĩrĩa ndĩrarĩma mbembe ĩno ya baby corn? Niĩ reke njuge challenge ya kũrĩma mbembe corn no financial support. Ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo ĩbo. No niĩ bakwa mwena wakwa ĩtĩkoragwo bo tondũ niĩ ndabandwo nĩ Equity, njũkaga ngagũra fertilizer, niĩ ngaiga. Nĩ indo ciothe iria ndĩreka atĩa? Ndĩrabatara. Koguo kwabatara kĩndũ no gũka gwĩkĩra, ti kũthiĩ gwetha. Ndĩkĩmũnyite guoko. Hihi nĩ nyonire atumia gũkũ nĩ mekoragwo merutĩire mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na ngĩyũria atĩrĩrĩ, kũrĩ atumia arĩa angĩ mahotete gũkũrora na maka emulate ũrĩa we ũkoragwo ũkĩrĩma na makambĩrĩria kũrĩma o tawe? Reke njuge atumia maingĩ, tondũ atumia thukũ ici nĩmo merutĩire, ona nĩ mararuta wĩra rikũ arume. Nĩ maraigua makĩrirĩria na makaigua mena wendi mũnene wa kũrutaga wĩra ta ũyũ getha makeyonagĩra kĩndũ. Ĩ hihi we mũgũnda ũyũ nĩ wĩkaga crop rotation nĩ ũndũ wa kũgĩa na magetha mega? Gũkũ ona ndaruta mbembe, gũcokio mbembe nĩ tondũ naguo nayo mbembe ĩno ĩtikoragwo na mĩrimũ mĩingĩ ya tĩri-inĩ. Bata no kũ maintain fertility ya tĩri na njĩra ya gwĩkĩra thumu na kũmenyerera rĩu na njĩra ĩyo na fertilizer. Ĩtirĩ challenges baby corn. Hihi baby corn ĩno mũmĩhandaga na mbura kana hihi muno muno igitegemeaga guitiririo mai? Ino ni mwaka wothe no urutagie ukabanda ukaruta ukabanda na tondu iratake only 2 months. Wona waketha mugunda utingikara wi mbare na tondu mai mebo no kubanda ringi ugaketha. Muno muno riria mundu arikia kuhanda baby corn ni ngwiciria ni uthiaga na stages to uria ugire atiriri nguku riria ndiraiga ri ni njigaga nguku iria ngagetha mweri uyu ni hari ici ngagetha mweri uyu na ici ngagetha mweri uyu. Hihi ici ciaku ni ithiete na stages turia tunini tunene? Ni ithiete na stages tondu baby corn nayo baria yambiriria kumira itiagirwo gucererwo gutuo ati uge ngweterera ngatuaniria ibamwe aca. No nginya uciebanda ina marika nigetha itikana kubinge mutwire tondu na yaga gutua muthenya uria yagiriire mbembe igatuika waste na itigaguteithia. Na ngwiciria hau niho tukwamba guikiria tondu uria turagweterwo ni ati ni wega riria urakorwo ukihanda baby corn yaku ugatigirira ati ni wamihanda na iwango tofauti tofauti ukauga atiriri ici nicio ngugetha mweri uyu ici ngugetha nigetha ona mbia cikeingire o uguo kahora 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 citikae gukiingiranira ci hamwe. Reke twambe tuikirie ni tugucokeria thutha wa kahinda gatari coka.